Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mũgeni tuĩka wa gũ-subscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengiũ. Ndĩ maciaro ma karuo na njiguĩte ndĩ wika, ĩyo ti mĩario itũ no nĩ ciugo cirekereirio nĩ Miriam wa Mũthũngũ Ihuru thĩinĩ wa nenda ciake akĩonania karũgendo karĩa matwaranĩte na Ngai wake, akiuga maruo marĩa akoretwo akĩgerera nĩmo macenjetie mũtũrĩre wake, oho akiuga maruo macio nĩmo magemetie thũmbĩ yake. Na Miriam wa Mũthũngũ arĩtie ciugo ici akĩririkana kamũtũrĩre karĩa matũraga hamwe na mũthuri wake ũrĩa wahurũkire na kũmũtiga arĩ pregnant na kana kao kana ga kairĩtu, harĩa Miriam atigĩte andũ na macambĩki make me very emotional thutha wake gwĩkĩra mbica ĩno yake me hamwe na mũthuri wake harĩa mahũrĩtwo background ya nyũmba yao, the unfinished building, ĩrĩa nĩ nyũmba ĩrĩa Pastor Mũthũngũ atigire atarĩkĩtie gwaka, harĩa thutha ũcio thutha wake kũhurũkio arata ake matongoirio nĩ Reverend Ben Kiengei promised kũmĩaka nginya ĩthire, ũndũ ũrĩa wahanĩkire na tũkĩona nyũmba thaka mũno na gũkĩgĩa na igongona rĩa housewarming. Na rĩu Miriam wa Mũthũngũ nĩ arĩkĩtie gũthiĩ nenda-inĩ ciake thutha mũtheri gũcokeria andũ na arata arĩa marũgamire nake mahinda-inĩ macio marĩa marĩ maritũ mũno, na through kũhĩtũkĩra mũtambo wake wa Facebook Miriam nĩ augĩte atĩ TBT memories, God bless everyone who participated to see this house is complete. Muthee Kiengei wa Watoria, Karangu Muraya, Damaris wa Damas Payers, Mũrage wa Modern Pacific, Anto, Shiko Davi, Ibu, more farm followers, diaspora, Gaf, anyone else who supported me and my family feel appreciated. Na wapenda. Miriam agĩcokia ngatho kũrĩ mũndũ o wothe warũgamire nake hamwe na famĩlĩ yake, akiuga list ya andũ acio ndĩngĩthira, akĩonania mbica ya nyũmba yao before ũrĩa yahuanaga. Oho akiuga thutha wa cambĩki ũyũ wake kũmwĩra atĩ nĩma ũthamaki ũciaragĩrwo ruo-inĩ, Miriam agĩtĩkanĩria nake na kuga atĩ nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa. Oho akĩongerera na kuga ndĩ maciaro ma karuo na njiguĩte ndĩ wika. Onake Lilian Waiyego agĩikĩria wa Mũthũngũ ciugo very affirmative na kuga atĩ unaenda mbali mama, hakuna kitu mtu ama jambo litakalozuia baraka zako, love you so much. Ona ithuĩ tũkĩmwĩra we love you mama. Kikuyu Daily News, subscribe.